tũrũgame ithuothe nĩguo twanjĩrĩrie service. Twatongoria na igĩrĩ na itatu nĩ wokire tondũ wa kũnyenda. Nĩ wokire tondũ wa kũnyenda ũgĩtiga ũnene waku nyũmba ya ageni Bethilehemu nĩ wagire ha gũikara ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na andũ ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na andũ nĩ waciarirwo ũgĩtuĩka mũndũ na araika nĩ mainire ũkĩaga nyũmba ũgĩikara na ng'ombe we mũmbi wa thĩ yothe ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na andũ ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na andũ we nĩ iraraga imamo-inĩ no nyoni na itara no Kristo wa Ngai mũhonokia wa andũ ndarĩ na kũiga mũtwe ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na andũ ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na andũ ũgĩũka Jesũ kũhonokia andũ nĩguo matuĩke aku magĩkũmena na magĩkũra magĩkwamba mũtĩ igũrũ ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na andũ ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na andũ ũgĩũka Jesũ na ũnene waku mbũtũ ya araika ĩkĩinaga ngĩigua mũgambo waku ũkĩnjĩra ũka nĩngũigĩire ũtũũro ngoro yakwa nĩĩkagooca rĩrĩa ũkanjĩta woka ngoro yakwa nĩĩkagooca rĩrĩa ũkanjĩta woka. Ngai tũhoe. Mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twanyia nyĩri ciaku Mwathani Ngai witũ mbere nĩ kũhera mehia na mahĩtia Ngai ta matu-inĩ marĩa tũkũhĩtĩirie Mwathani tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia Mwathani twakũhoya tũtherie Jehova mahinda-inĩ maya Mwathani tũkĩanjĩrĩria service ĩno Ngai witũ tũtetie Roho waku mũtheru atuĩke Ngai witũ wa gũtũtongoria maũndũ marĩa mothe tũgwĩka service-inĩ ĩno Mwathani twamaiga moko-inĩ maku Ngai witũ wa matu-inĩ nacio ngumo na ũgooci-inĩ ciaku twoya kĩambĩrĩria gatagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro kĩega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ twacokia ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmaimbũragĩre na atĩ tũtikamoimbũkĩre kana tũmaithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mũgambo mĩhoreru
nigetha mahoya maitũ makinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ nĩ tuge ũũ. Tũikare thĩ. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kĩrĩra mekumbũra mehia mao arĩa maheretwo cokia kũrĩ we. O ta ũrĩa wendire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩre gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ citũ cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matũheagia, na ndũgatũtware magĩrĩro-inĩ, no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũraina mocitũ, Ngai hiũha ũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Tũtirenda kũina Venite no nĩ tũgũmĩthoma. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa ũtũhonokia. Nĩ tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova Mũtũũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩnduĩra na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũ nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40, ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũheo ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Isaia 35. Isaia 35, namba cia kwĩnanaria nĩ 848, na tũkwambĩrĩria hau 1. Kei tũnyitanĩre. Atĩrĩrĩ, werũ ona kũndũ kũrĩa kwagĩte andũ-rĩ nĩ gũgakena, ona ruo rũng'ũrĩ no rũgakena na rwagĩre rũmere mahũa ma nyeki-inĩ. Ti-itherũ nĩ rũkagĩra rũrute kĩro kĩingĩ mũno, rũkene gĩkeno rũkĩinaga nyĩmbo. Ona ruo nĩ rũkaheo riri o ta wa Lebanon, ona rwagĩrĩre wega rũtuĩke o ta Karimeli na Sharon. Nakuo nĩ gũkona riri wa Jehova, ona kuone ũnene wa Ngai witũ wa ũrĩa ekagĩrĩrwo. Atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩte hinya moko-rĩ, mekĩre hinya, ona arĩa maregerete maru
mutume mehande o wega aria mari na guoya ngoro merei atiri wiyumiririe mutige gwitigira atiriri Ngai wanyu agoka na uhoro wa kurihaniria we Ngai agerane ngero iringaine na uria wikitwo niwe ugoka amuhonokie hindi iyo maitho ma atumumu ni makahingurwo onamo matuma aria mataiguaga ni magakunurwo hindi iyo mundu uria uthuaga agacimbi saga ota thwariga ona ruo rurimi rwa uria utahotaga kwaria ni kuina rukaina ni gukorwo weru-ini ni gugathathuka mai ona kou runguru-ini gutherere turui onaguo muthanga uria uhenahenagia ni ukagarurwo utuike karia ka mai nakuo kundu kuria gwi tiri munyotu kugia ithima cia mai megutheruka imamo-ini cia mbwe ona kuria ikomaga ri ni gukagia nyeki ona ithanji na irura nakuo kou ni gukagia njira njarie ya gwitwari ona barabara nayo itagwo njira iria nyamure indi aria matari atheru matikamigera nao aria makamigera agakoragwo hakuhi nao tondu ucio ona aria akigu matikamihitia gutire muruthi ukoneka kuo ona kana nyamu ndiani yambate nayo icio ri itikoneka kou njira-ini iyo no riri andu aria makuritwo nio makamigera nao andu a Jehova aria makuritwo makahundurwo makinye Zayuni makinaga magatura makenete ta mekiritwo thumbi ya gikeno gitagathira ni gikeno makona na macanjamuke ngoro na kio kieha ona musayo ni ikora fiu kiu nikio kiugo kia Mwathani. Oya rwimbo ni kwaya niguo tuigue ithomo ria keri. Utahana tarege Jesu nerio ritwa riake nowe mutuhoeri kai uhoro naguo niguo wa magegania ati tukihoya Ngai ndakirega kuigua riu tutiraga niki kumwariria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ o mũthenya tuonane amũtino kana kĩ makĩonĩ ũri nĩtotũmwĩre we arataitũra angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagetĩkia tutenginya tene. Ithomo ria keri. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega. Ithomo ritũ ria keri
tukiriona ibuku ria Luka 1 twambire hau 57 tuthie na mbere. Na rĩrĩ, hingo Elizabeth ya gũciara ĩgĩkinya agĩciara kahĩĩ. Nao andũ a itũũra rĩu arĩa a mĩhĩrĩga wao makĩigua atĩ Mwathani nĩarĩkĩtie kũmũiguĩra tha. Nao magĩkena hamwe nake na gwĩkinya atĩrĩ, mũthenya wa 8 wakinya makĩũngana makaruithie kana kau, makĩenda gũgatua Zakaria o ta ũrĩa ithe etagwo. Nowe nyina akĩmacokeria akiuga atĩrĩ, aca ti ũguo, no nĩegũtuo Johana. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, he, gũtirĩ mũndũ wa mũhĩrĩga wanyu wĩtagwo ũguo. Magĩkĩũria ithe rĩtwa rĩrĩa ekwenda gatuo na ũndũ wa kũmũheneria na moko. Nake agĩtia kahengere ga kwandĩka, akĩandĩka atĩrĩ, rĩtwa rĩako nĩ Johana. Na othe makĩgega. Nake akĩhingũrwo kanua kahinda o kau, na rũrĩmĩ rwake rũkĩregera, akĩaria akĩgocaga Ngai. Nao andũ othe arĩa matũire hakuhĩ na kwao makĩguoyoha, na mohoro macio mothe makĩmemerekio bũrũri wa Judea o kũrĩa guothe kwĩ irĩma. Nao arĩa othe maiguire makĩmaiga ngoro-inĩ ciao, makĩũrania atĩrĩ, kaĩ kana gaka gagatuĩka mũndũ wa mũthemba ũũ? Nĩ ũndũ guoko kwa Mwathani kwarĩ hamwe nako. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũrũgame ithuothe tũnyitanĩre na Akristiano arĩa angĩ tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu ekĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Kristo tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ, na o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tuoe mũthia cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kiumia wa kerĩ wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya gũũka. Mwathani witũ mũgathe, we watũmire maandĩko marĩa matheru maandĩkĩtwo nĩgetha tũrutagwo nĩmo. Gĩtĩkĩra gũtũma atĩ tũmaigue na tũmathome na tũmagwate na tũmerute na tũmecirie thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha tũgĩikara tũkĩrirĩirie, nĩgetha tũgĩikara tũkĩrirĩire nĩ ũndũ wa ũhoro waku mũtheru, na tũhoerio nĩguo tũrũmagie hingo ciothe kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩega kĩa muoyo ũtagathira, kĩrĩa ũtũhete nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku
tugitĩre ithuĩ ndungata ciaku, na ningĩ nĩweranĩire atĩ andũ erĩ kana atatũ tũcokere. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo o hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, na ningĩ nĩweranĩire atĩ andũ erĩ kana atatũ nĩ ũndũ wa tha ciaku twĩnyihĩtie, andũ erĩ kana atatũ twĩnyihĩtie nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige kwĩgitĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nayo ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũtũũrĩtie gwatũkinyĩria kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩ tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũgũkinyia hau tũhete praise team, na mũthĩ tũratongorio nĩ athuri a kanitha, moke tũgoce mwathani, na ithuĩ kanitha tũrũgame ithuothe tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ wega wake. Tũrũgame ithuothe kanitha, athuri a kanitha tũke haha mbere. One, two. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ino cionge maguta nĩ maingĩ ũmũthĩ. Nĩmwĩra maguta nĩ maingĩ ũmũthĩ. Ndĩkare wega hahota kũhona, hahota gũkora kĩndũ nĩ gĩekĩka kĩa makĩringĩke. Amen. Matongoretio nĩ athuri a kanitha, nĩ wega gwĩtĩkia maguta nĩ maingĩ na nĩ ma kĩrathimo. Kĩrĩkanĩro kiugaga andũ arĩa arwaru magĩrĩirwo kũhoerwo nĩ athuri a kanitha. Ukorwo wĩ mũrwaru, athuri a kanitha makĩina wĩtĩkie. Bwana Yesu asifiwe. Ũnyitithanie wĩtĩkio waku na kĩ? Na athuri a kanitha. Nĩgetha athuri a makĩhoya, athuri a makĩina, we wĩhonere. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mũtigĩcimaire hanini. Gũtuĩka serious mũno twĩ kanitha. Ngai ũrĩ mwega, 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 kwa mararia tondũ wĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, tũrakũgoca tondũ wĩ mwega, Ngai ũrĩ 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 mwega, twakũnenehia tondũ wĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, twacokia ngatho tondũ wĩ mwega, Ngai ũrĩ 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 mwega, tũrakũnenehia tondũ wĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, tũkinyĩte Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, hinya waku Ngai ũrĩ mwega, ũrĩkia mwaka mũgima Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, andũ nĩ maratiga maũndũ manene
Jesu Marugera Jesu, marugera Jesu, marugera Jesu. Ao maigeni ahotaga Maigeni ahotaga Maigeni ahotaga Maigeni ahotaga Maigeni munene Maigeni munene Maigeni munene Maigeni mutheru Maigeni mutheru, maigeni mutheru. Maigeni horera mwathani roho guo shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu Tiganiwe Ngai tiganiwe Tiganiwe Ngai tiganiwe Ngai Baba tiganiwe Ngai Niye itiakwire tene Baba tiganiwe Itiathirire tene Baba tiganiwe Ngai Oteka mathina nyonaga tiganiwe Ngai Oteka mĩrimũ ndwaraga tiganiwe Teka tiga ũndeithagia tiganiwe Ngai Oteka maruo nyonaga tiganiwe Ngai Oteka tiga Jesu hokire tiganiwe Igere kũriganĩra tiganiwe tiganiwe Ngai Oteka ingĩrĩ mathĩna-inĩ tiganiwe Ngai Oteka tiga ũndeithagia tiganiwe Ngai Oteka tiganiwe Ngai Oteka tiganiwe Ngai tiganiwe tũtiumbũraga kũhotwo tumbũraga tũrĩa hotani ithuĩ tũtiumbũraga gũthira twĩtĩkĩtie gũtũũra naoĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige nao arĩa marũndĩtwo moige niĩ rĩrĩa methĩna ta marũga niĩ tondũ nĩ Jehova ũrathama na ithuĩ tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho ithuĩ arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai naoĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige atĩ rĩrĩa methĩna ta marũga tondũ nĩ Jehova ũrathamaka tigakiumbũra kũhotwo tiumbũraga ndĩ mũhotani tũtiumbũraga gũthira ithuĩ twĩtĩkĩtie gũtũũra naone arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũga Jesu nyongerera wĩtĩkio Jesu nyongerera wĩtĩkio wathi Jesu nyongerera
we niwe Ngai witũ, we niwe mũthamaki witũ. We watwendire Mwathani, gũtarĩ mũndũ ũngĩ atwendire. We watũkwĩrĩire nĩ ũndũ wa gũtwenda, ũkaruta mũrũguo wa mũmwe, nĩtũrakũgoca. We wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We Ngai wa kũgocwo nĩ athuri, we Ngai wa kũgocwo nĩ atumia, we Ngai wa kũgocwo nĩ anake na airĩtu na ciana. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio Ngai wa matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jehova. We wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Jehova turagũthathaiya nĩ wega waku. Thengio nĩ gũtũtua matigari ma nyũmba yaku, thengio nĩ gũtũtua matigari ma muoyo-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrokumio. Nĩ watũiguĩrĩire tha ũmũthĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mena indo nyingĩ na nĩ mathiĩte, nĩ kũrĩ mena maũndũ manene na nĩ mathiĩte Ngai, no ithuĩ ũgatũiguĩra tha ũrĩa tũtariĩ, ũgatũhe ũmũthĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio. Ihoya ritũ nĩ ũtuongerere wĩtĩkio Mwathani, ihoya ritũ Ngai nĩ ũtũteithie gũkwĩhoka, ihoya ritũ nĩ ũtũhande wega thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Atumia na athuri na anake na airĩtu me nyũmba yaku, ũromongerera wĩtĩkio Mwathani. Arĩa mokĩte marĩ arwaru ihinda iraya, moime nyũmba yaku mahonetio nĩwe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mokĩte na mĩrigo mĩritũ Mwathani, kiugo gĩaku kĩroiga tũke kũrĩ we. Ithuĩ tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ũgũtũhurũkia. Twarehe mĩrigo yothe ya mwĩrĩ, mĩrigo yothe ya ngoro, mĩrigo ya meciria, nĩwe twanengera Ngai witũ. Tũkuĩre mĩrigo itũ Ngai, mĩrigo ya ciana citũ, mĩrigo ya matũũra maitũ, mĩrigo ya bamĩrĩ citũ Mwathani, tũkuĩre tondũ nĩ tũhocereirie mũno, nĩ tũritũhĩire mũno. Nowe Jesũ woka nĩ ũkũhota kũmĩkua Ngai. Mĩrigo ya ũtungata waku Ngai, ũyũ watwĩtire thĩinĩ waguo, yothe nĩguo tũrakũnengera ũtũkuĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, tũkuĩre mĩrigo itũ Mwathani, tũkuĩre mathĩna maitũ, tondũ we wĩ Ngai. Nyita guoko Baba, rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nyita guoko, nyita guoko Baba, rũgendo-inĩ shikire na ithuothe tukire tuministerwo ni roho wa Ngai. Mundu uria murwaru amukire kuhona gwake, mundu uria wina muritu Ngai amwaririe uria egwika, tondu tukiuma thiini wa gikaro giki Ngai ni egukorwo atwikite wega. Ndagika igiri tugie na silence. Nĩwe Ithe witũ,
nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa. Magũrũ marĩa matarĩ na hinya reke magĩe na hinya rĩu. Mwĩrĩ ũcio ũtarĩ na hinya reke ũgĩe na hinya rĩu na ũndũ wa Roho waku Mũtheru. Kũrĩa ithuĩ tũremetwo Mwathani na ũndũ wa Roho waku, tũthiĩ mbere ũtũthondekere njĩra. Kũrĩa twarĩirie ciana citũ na ikaga gũtũigua, Mwathani tũthiĩ mbere na ũmarĩrie, tondũ we nowe ũngĩmarĩria na mũgambo ũcio mũhoreri na mũgambo ũcio wĩ hinya mũno. We nowe ũngĩmagarũra. Twagũthaitha Ngai o harĩa marĩ na ũndũ wa Roho waku Mũtheru makinyĩre ithe witũ. Mawĩra macio maitũ macio matarathiĩ wega, Ngai nĩ ũmoĩ. Reke Roho waku aingĩrĩre na atũteithie nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Ona mahinda-inĩ maya Ngai, mahinda maya maroneka me maritũ, ithuĩ tondũ tũrĩ aku Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha na gũtuonia njĩra. Ũkĩra mũndũ wetirwo Cyrus atĩ nĩ ũgũthiĩ mbere yake nĩgetha weherie ithũngũri ciothe na ũthondeke njĩra. Mwathani twagũthaitha, ithuĩ twĩ ndungata ciaku, na tondũ nĩ ũtũrehire nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, tũthondekere njĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra, we nĩwe ũheanaga mawĩra Ngai, ũromahe mawĩra. Reke tũnua twao Mwathani tũgathe rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgũkorwo ũmekeire. Nĩ wega ithe witũ. Mweri ũyũ tũraririkana ũhoro wa gũtungatĩra Ngai, nĩ twagũthaitha ũtũteithie gũtungatĩra wega. Ona ithuĩ tũrũgamĩte haha twĩ ndungata ciaku Mwathani, arĩa ũtũhete mweke wa gũkorwo tũgũtungatĩra nyũmba-inĩ ĩno kahinda gaka, twagũthaitha Ngai ũtũteithie. Kũrĩa tũrĩtwo nĩ hinya, tuongerere hinya. Kũrĩa Ngai tũngĩkorwo tũtekĩte ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ twahera. Na twakũria Ngai ũtũiguĩre tha na ũtũrekere na ũtũthambie rĩngĩ na ũndũ wa thakame yaku Jesũ Kristo, nĩgetha igongona rĩrĩa rĩothe tũrĩkũrutagĩra Mwathani handũ haha hetanĩtio na rĩtwa rĩaku rĩgagũkinyagĩra Ngai, na andũ aku Mwathani magatuĩka a kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona mũtungatĩri witũ atarĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mahinda-inĩ maya, twamũtega moko-inĩ maku Ngai, atĩ nĩgetha ũtuĩke wa kũmwĩka wega, ona kũmũririkana hamwe na bamĩrĩ yake. Ona akĩagi gũtungatĩra Ngai, reke wega waku ũgatuĩka wa kũmũkinyĩra. Nĩ wega ithe witũ, nĩ twagũthathaia na twakwambararia maũndũ marĩa tũkũigua ona matũ maitũ, reke ngumo na ũgooci ituĩke cia gũgũcokerera. Reke andũ aku macoke handũ haha Mwathani gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra atĩ we nĩwe wĩkĩte ũũ, tondũ we nĩwe warĩkia gwĩka ũguo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twagũthathaia Mwathani, twakwambararia o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesũ, nĩkĩo twahaya na twĩtĩkia. Reke itũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Tũnyitanĩre na Akristiano arĩa angĩ tuge ihoya rĩu rĩa Krisistom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ andũ arĩa kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrĩru Mwathani na tũithe ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma twĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Kwaya tũhei rwĩmbo rũrĩa mwĩharĩirie naruo.
sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu
akiwa na kwaya nĩ rwĩmbo rwega wa kũririkania andũ Jesũ witũ nĩ mũciare. Nĩ ngwĩrĩtwo hena andũ mara dance no maingĩre ihinda-inĩ rĩrĩ. Ti vero tu morata o tana tariage Gesù nere tuaria che no we moto hoeri kai
Thank you. Kai itare tunyita ugeni. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, rĩrĩa ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. God is good and all the time, and that is handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Kaĩ ndĩkĩmũnyite ũgeni, inyuĩ mũhokete mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire mũno, tũgĩka maũndũ maitũ, tũkĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya nĩ twendaga kũmenya kana twĩna ageni moimĩte nja ya Palace, etha marũgame na igũrũ na tũkĩmahe ngeithi na magĩtũgeithie. Mũgeni kuma nja ya Palace ena kamweke kega ihinda rĩrĩ nĩgetha ũgĩtũgeithie. Tũronia ta kwĩna mũgeni, nĩ tũgũkĩgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wa ithuĩ tũhokire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũhe hinya na atũhe wendo gũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo twĩ service-inĩ ĩno ya ũmũthĩ. Kũringana na program, service ya ũmũthĩ ĩratongorio nĩ athuri a kanitha, na tũkũgatha Ngai mũno. Up to now tũkuona nĩ mathiĩte wega, kwoguo tũthiĩ tũkĩhoanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Athuri a kanitha marũmie maũndũ marĩa magĩrĩire na nĩgetha Ngai witũ na Roho Mũtheru agagĩtũtongoria tũgeka maũndũ mena umithio. Kwatha Ngai nĩ ũndũ wa ciana icio cia kũ-dance, tũmerĩte moke mathiĩ kũrĩa hall ma-practice maũndũ mau marĩa mega. No nĩ tũroigaga atĩrĩrĩ, tũmahoere mũno nĩgetha mamenye marandacĩra kana kũ-dance kwao nĩ Ngai ũrĩa wĩ muoyo marakumia. Are we together? Tũraiguithania mamenye ũguo, tondũ hau nĩho hokaga maũndũ magerio maingĩ. No twamahoera na Ngai akorwo hamwe nao, gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkũneneha na tũkũgĩa arũmĩrĩri aingĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. No ũcio nĩ wĩtĩkio witũ, o ta ũrĩa tũkoragwo na kwaya, ona wacio tũmenye nĩ Ngai marainĩra. O ũrĩa tugaga kwaya nĩ part ya kanitha, na gũtarĩ kwaya service ndĩngĩũka wega, tondũ ĩkorwo kwaya ĩkoragwo ĩ harĩa mbere nĩgetha ĩtũtongorie. Kĩgoco kĩho, Ngai witũ akonekana thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa tũrĩ, na wacio ma dance rekei tuone nĩ Ngai maradancĩra. Na of course handũ ha gũthiĩ kũrĩa mathiaga mũndũ akeragwo ahutie kĩrĩa atarĩ, gũkũ matikũhutia. Koguo gũkũ nĩ kũndũ kwega, nĩguo ndĩrenda kuga, koguo gũtirĩ maũndũ mangĩ megwĩka. Tũkĩmahoere Ngai nĩgetha marũmĩrĩre wega. Ndakinya hau mũnjĩtĩkĩre njuge kiumia nĩ twarĩ na ũhoro wa gũcokia ngatho, na nĩ tũkũgatha Ngai mũno nĩ ũrĩa mwerutĩire o ũmwe wanyu, na nĩ mwekire magegania gũka na kũiyũra, gũka na gũkirĩrĩria ona mathaa mathiĩ, mũtiathethũkire na nĩ twakenire mũno nĩ mwekire na ngoro ĩmwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe, tũrĩ family ya St. Andrews Church, twĩ ithuothe, na nĩkĩo twakomanĩte mũthenya ũcio nĩgetha tuonanie wendani witũ na ngwatanĩro itũ, na nĩ onekire kiumia. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Maũndũ-inĩ mothe nĩtuonire Ngai na nĩ mwekire wega. Mũtangathĩro hihi kĩrĩa gĩakĩonirwo kiumia kĩu kana mũthenya ũcio wa kiumia, no ngoiga rekei twĩrutĩre maũndũ-inĩ mau, na nĩgetha kanitha witũ ũthiĩ ũgĩkũraga. Ũyũ tarĩ kuo mũthenya ũcio, na hii no ahetwo bahasha, hena kamweke ga gũcokia bahasha ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo ndwarĩ kuo na no igue no enda gũcokia ngatho, nĩgetha arĩa angĩ makĩrathimwo nawe ũrathimwo. People ena bahasha icio cia gũcokia ngatho no akũnengererie, nĩgetha tũgĩcokia tithe na kĩrĩa kĩngĩ ũrĩhe bahasha ĩyo yaku, ti itherũ nĩgetha ũrathimwo ta arĩa marĩ kuo kiumia. Na no kwĩgatĩra kĩrathimo, nĩ kũrĩ hihi mũndũ ũtarĩ kuo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte nekuo mũthĩ. Kwoguo hena kĩhoto onake arathimwo, tondũ tũrathimwo ithuothe. Rĩo tahotire kũrehe bahasha na hihi nĩ ĩriganĩire, still no woe ĩngĩ hihi ũikie kĩndũ. Ndaiga nĩgetha tũrathimwo tũ hamwe ithuothe, tondũ ithuothe ũndũ ũmwe witũ na thutha. Nĩ wega nĩ andũ acio mekuoya, nĩ wega o rĩngĩ nĩ wĩra ũcio mwarutire mwega.
hora guthie na mbere kanitha no turathie na mbere gicunjĩ kĩrĩa mwaheana no kĩrathiĩ na mbere kũrĩa igũrũ nĩ kũraiyũria towers halls cia iharĩa igĩrĩ arĩa matahotaga kũhaica ũngĩhota no wone atĩ halls icio kana nĩ irekĩrirwo tairo na nĩ ndĩku ndica iria itekĩrĩtwo icio nĩ irekĩrĩire mwena ũyũ tondũ nĩ mũgũkĩona kũrĩa gũtarahũrĩtwo plaster na kũrĩa nja no kũrathiĩ na mbere gũkĩhũragwo stairs ici nacio nĩ ihũrĩtwo plaster na nĩ gũgĩkwo floor kiumia gĩkĩ tũrorete koguo ndĩrenda kuuga atĩa mbeca iria mũraruta no iraruta wĩra ũrĩa tũkũhota nĩ kũrĩ mũndũ ũtarutire tairo na ngoro yake nĩ yeranĩire no arute ona mũthĩ ũngĩheana no tũkwenda tairo tondũ stairs icio nĩ ikwenda gwĩkĩrwo tiles ndaiga mũndũ weranĩire na ngoro yake na ti ũhoro wa kũringĩrĩrio nĩ ũhoro wa njĩra ya gĩtwari no aheane tiles ciake ũmũthĩ kana rĩrĩa rĩngĩ na nĩgetha ngoro yaku nayo ĩiganĩre atĩ nĩ wahingia kĩrĩko kĩrĩa weranĩire na Ngai nĩ ũkwenda gwĩkĩra tiles no hihi hĩndĩ ĩyo ndwarĩ na mbeca ũrĩa ũtarĩ ũmũthĩ rũciũ nĩ agakorwo nacio na harĩa wacionera ũkarehe tondũ na mwena ũyũ ũngĩ administration block no tũgũthiĩ na mbere mũgatũhe mbeca tũkĩmĩthondekaga nĩ wega mũno nĩ gũthikĩrĩria na kũndora na maitho mena tha Ngai amũrathime. God bless you. Onayo rathimanĩrio na ithuĩ rĩu secretary Thank you mutongoria wa muthenya wa umuthi kanitha ngwenda kũmũgeithia na ngeithi nyingĩ thĩinĩ wa mwathani mũrĩega ona ni ndĩ mwega no nĩ Jesũ mwega ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa umuthi arĩ muthenya wa kiumia gĩa kerĩ mweri wa December twĩna ngatho nĩ Ngai gũtũkinyĩria ho ũguo tũhana reke ndĩmũthomere na ndĩmũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ kwambĩrĩria na ũhoro wa ngwatanĩro citũ kwa njĩra nguhĩ akristiano ithuothe nĩ tũrorio muthenya wa Jumaine ĩno ĩ mbere itũ ũgakorwo ĩ mweri 12 twĩtĩkĩre tũgathiĩ gũthoma kwa wa Christine nĩ Kagondo itũra rĩa Kagondo kwa wa Christine rĩu mena ũhoro ũcio wa kĩeha ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma kũrĩ kwaya itũ nĩ mwaigua ũrĩa maina wega haha makĩgoca Ngai nĩ maratũmenyithia atĩ mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 17 nĩ magathiĩ kũrĩa St Paul's Kiambu no nĩ mathaa ma thaa 8 ngwĩciria no gũtwara ndũmĩrĩri njega na mĩgambo ĩyo mĩega ya kũgoca Ngai ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma kũrĩ department ya ciana tũramenyithio tũrĩ aciari na hihi ciana iria cingĩkorwo gũkũ atĩ kuma mũthenya wa rũciũ Jumatatũ kiumia gĩkĩ gĩothe kinya mũthenya wa Saturday ya mweri 16 ciana citũ cia teens na nĩ arĩa marĩhĩte mena thabarĩ megũthiĩ kũrĩa Naikuru mena camp megũkorwo nayo kiumia kĩmwe kwoguo tũgakĩrwo tũrĩ aciari arĩa mena aciari magathiĩ mũcirekererie tondũ nĩ marendwo magakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 3 cia rũciinĩ makorwo gũkũ we ũngĩkorwo wĩ mũciari na hihi wĩ na mwana ũrathiĩ kana gacũcũ kana kaguka kũmenya ũrĩa marathiĩ na mbere marĩ kũu kampu-inĩ ũngĩenda hihi no wĩ na mwana wa mũirĩtu ũrũgamĩrĩire no warie na mwarimũ ũretwo teacher Liz kana teacher Jane na ũngĩ ũgwĩtwo teacher Enda nĩ ũndũ wa anake no aranĩrie na teacher Benson kana teacher Mũrima na ũngĩ wĩtagwo teacher Vincent nĩ ũhoro wacio wa ciana cia teens kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nakĩo kiumĩte kũrĩ MCA witũ wa gũkũ Ndenderu Ward etagwo David Mwaũra wa Wanjikũ
hamwe na county government ya Kiambu nĩ maratũmenyithia ũhoro wa kũheanwo gwa cheki cia bursary, na nĩ mũkondo wa gatatũ kana itĩna rĩa gatatũ. Kwoguo angĩkorwo wĩ hau hihi nĩ waihũrĩtie bursary, nĩ ũrakĩmenyithia atĩ ũheani wa bursary nĩ ũndũ wa ciana cia secondary kana cukuru cia ũhoro wa kothi cia moko na ciana iria ciĩna mawathe. Gũkũ Ndenderu ward cheki icio nĩ cikaheanwo mũthenya wa Jumatano ĩno ĩ mbere itũ ya mweri 13 ũyũ wa December, na cikaheanĩrwo gũkũ Ndenderu Boxing Hall. Naguo ũhoro ũcio ũkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ marĩkie thaa 7 ũgĩkorwo wĩ kũu nĩguo ũkĩamũkĩre cheki yaku. Imenyithia icio ingĩ nacio cihana ta ũũ. Gĩkĩ nĩ kuma kũrĩ mũhunjia witũ, nĩ kana gaitũ etagwo James Mũhĩa wa Wairimũ. James Mũhĩa wa Wairimũ nĩ tũramũmenya ithuothe, nĩ aratwĩtĩra onake nĩ ekwamũrwo atuĩke kĩndũ gĩtagwo chaplain, kana nĩ mũhunjia. Nĩ egũtũmwo thibitarĩ-inĩ ahunjagĩrie arĩa me kũu arwaru, ona arĩa mathiaga kuona arwaru, ona arĩa marigitanaga. Mũhunjia witũ Evangelist James Mũhĩa wa Wairimũ. Naguo ũhoro ũcio ũgakorwo kuo nĩ mweri 12 Jumaine ĩno ĩ mbere itũ, na rĩo igongona rĩa kĩamũro rĩtongoretio nĩ Bishop witũ Charles Muturi igakorwo kũrĩa St Paul's kũrĩa Kiambu kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na thutha nĩ agĩtweteire cai, ũngĩremwo nĩ gũthiĩ igongona kũrĩa kanitha-inĩ, nĩ etanĩire cai kana irio cia mũthenya, no mũnyitanĩre nake na arata na family gwake mũciĩ mathaa ma thaa 8, na agatũmenyithia atĩ aikaraga thutha wa harĩa hetagwo Joak Sports Club. Harĩa thutha wa Joak ndũngĩrigwo nĩ kwa Mũhĩa, nĩ ũkona andũ. Harĩ ona ndungata ĩngĩ ya Ngai, ũyũ nake etagwo Rufus Kĩnyanjui wa Marion, nĩ wa kũrĩa Gatuĩkĩra, nĩ mũhunjia, nake nĩ arutĩire ũhoro ũcio wa gũtungata Ngai. Nĩ akwamũrwo atuĩke leader o mũthenya ũcio wa mweri 12 igongona-inĩ rĩrĩa rĩgatongorio nĩ Bishop witũ Charles Muturi kũrĩa Kiambu kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Rufus Kĩnyanjui nĩ aragĩtũria tũnyitanĩre nake na family yake ona arata kũrĩa gwĩkĩra ũira akĩamũrwo kwao mũciĩ nĩ Rufus Kĩnyanjui wa Marion. Kwoguo nĩ ngatho kwĩ Ngai, ciana icio no aigua cireĩta cia atumia. Ngai nĩ mwega, ndarĩ thome atoĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo ngũmũmenyithia ũhoro wa kĩmenyithia gĩa kĩeha. Tũkamenyithio gĩkuũ kĩa mũthuri ti Lawrence Karanja wa Kariũki, nĩ mũthuri wa Rachel Muthoni Karanja kana wa Christine, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaa thibitarĩ-inĩ wa KU Referral Hospital ĩrĩa ĩkũrĩa bypass. Mahoya na macakaya tũramenyithio nĩ marathiĩ na mbere gwake mũciĩ itũũra rĩa Kagondo gũkũ Ndenderu. Nĩ maragĩtũhoya matwarĩre gĩthomo kĩa macakaya arĩa mekũhota gũkinya kũu mũciĩ, tũcakaye na family ona kũmomĩrĩria. Tũramenyithio atĩ mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano ya mweri 13, Jumatano ya mweri 13, na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa St Andrews Ndenderu. Gwĩciria no kwambĩrĩria thaa 5, hatiindicĩtwo mathaa, no nĩ tũĩ igongona rĩambagĩrĩria thaa 5. Kĩmenyithia gĩkĩ tũmenyithĩtio nĩ Benson Njendu handũ-inĩ ha family ĩrĩa ĩrabanga na committee ũhoro wa mathiko ma mũthuri ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ no kũmũmenyithia ũrĩa twekire mũthenya wa Kiumia, ũguo twagweterwo nĩ our church warden. Kiumia kĩrĩa
twathomire tũrĩ ithuothe gĩa gũcokia ngatho na tũgĩũka twĩrutĩire akristiano a ndenderũ Ngai aromwĩka wega. Mĩhothi itũ yahanaga ta ũũ. Mũhothi wa kwĩyendera twahothire ciringi 63,000, ciringi 685. Gĩcunjĩ gĩa 10 ciarĩ ciringi 33,000 na ciringi 15. Ngatho iria twacokagia ta family nĩ ciokire ciringi 366 na 390. Mbeca icio ũngĩonganĩrĩria iria ciahũthirwo cash mũthenya ũcio ciarĩ ciringi 463 na ciringi 90. Kũrĩa paybill itũ ĩyo twĩkĩrĩte kũu rũthingo-inĩ o handũ ũngĩkĩra paybill-inĩ wandĩke nĩ cia ngatho, mũthenya ũcio nĩ ciahũthirwo ciringi 75,000 na ciringi 50. We wekĩrire hau paybill-inĩ kiuga nĩ mũhothi wa kwĩyendera nĩ ciakinyire ciringi 13,948. Nakĩo gĩcunjĩ gĩa 10 ciekĩrirwo paybill-inĩ ciringi 79,512. Cionganĩrĩrio cigoka ciringi 100,000 na 68 na 350, 1,168 510. Gatagatĩ-inĩ ga kiumia gĩthomo gĩa atumia arĩa mokaga Jumatano maheanire ciringi 250. Akristiano, thank you mũno. Ndĩmũrie na gĩtĩo twĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa gũtungatĩra Ngai. Thank you mũno. Na Ngai amwĩkega mũgĩe na kiumia kĩega. Tũcakae na acio maracakaya na kũrĩa kũngĩteithĩrwo na macio Ngai arotũteithia tũkinyĩrie. Rĩrĩ tũkuga arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na pia cia mwako twĩtĩkĩre tũke tũcirehe haha mbere nĩguo cihoerwo. Nĩkĩwe nakĩo ũtaheirwo ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa kwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo kumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo indo ciakwa ndĩo mũramati na nĩkaiga rĩa ciana hũthĩrwo. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Cũthĩrĩria ndungata ici ciaku Ngai cioka ciĩnyihĩtie ma nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmatungatĩire kiumia kĩgima, nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani athimĩire mawĩra mao, nĩ ũrĩa Mwathani ũmaigĩte marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ona bamĩrĩ ciao. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩmetĩkĩrĩte kũigua na gwathĩkĩra kiugo gĩaku atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani matikana gũtunye. Nĩ wega Baba mwega tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmeka wega ona kũmaririkana. Kiugo gĩaku nĩ gĩatwĩra Elizabeth ona arĩ mũkũrũma nĩ wamũrathimire na kahĩ, na Ngai ithe witũ kĩririkana Zakaria ona arĩ na kwaga gwĩtĩkia Ngai ithe witũ maũndũ makĩoneka.
na rĩu baba mwega aya nĩ makwĩhokete na matirĩ na nganja magakwĩhokera mawĩra mao atĩ nĩ marĩgĩaga na maciaro. Reke twega na maũndũ mega na manene monekage thĩinĩ wa mawĩra marĩa mothe makĩrutaga. Mohiũ-inĩ mothe nĩ moko-inĩ maku. Ngai Ithe witũ mĩgũnda nĩ moko-inĩ maku. Biacara ciothe nĩ moko-inĩ maku Mwathani. Na rĩu gĩkĩ gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai Ithe witũ gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku reke gĩthere no kĩamũranie na iria ingĩ makoragwo nacio makĩheana. Na rĩu baba mwega nĩ kũrĩ merutĩire nĩ tũratarĩrio ma atĩ nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩ ĩrabatara gũthiĩ gĩakagwo. Na rĩu tondũ nĩ moka Ngai Ithe witũ na gĩcunjĩ gĩa gwaka ũrĩa ũkĩrĩ nakĩo Ngai Ithe witũ mũririkane. Na mũno makĩria Jehova ũthiĩ ũgĩakaga ngoro ya mũndũ o mũndũ tondũ ĩyo nĩ ĩkĩrĩ na bata makĩria. Na rĩu Ngai Ithe witũ twaciambararia na twacineana na kũrĩ we nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ waku ndungata ciaku ciĩrathimirwo nĩwe. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ kũroho magegania na tha ciaku thĩ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ kũroho magegania na tha ciaku thĩ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩngũra magegania na tha ciaku thĩ Ngai ũrotũgĩra. Tũheo rwĩmbo nĩguo tũrute mĩhothi. Kwaya tũrũgame ithuothe. Hwaĩ-inĩ narĩo Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maingĩ. Twarehe manja tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja tũgakena mũno tũmũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ na kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja tũgakena mũno tũmũrehere. Handĩrai Jesũ na mũmũrehere ona muona thĩna na kĩeha kaingĩ. Twarĩkia kũgetha nĩwega tũiyũria tũkĩmũrehere magetha maitũ. Twarehe manja tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja tũgakena mũno tũmũrehere. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo memĩgwe arĩa mamanyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria ciainagĩrwo Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ
muiguatha nĩ twanyiha mũno mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũgomania thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku mũthamaki mwega Ngai, nĩgetha Jehova ũke ũtungatĩre ngoro citũ mũthamaki mwega. Na rĩu Baba Mwathani Ngai nĩ twĩrutĩire gũgũtungata nginya indo citũ iria tũrathimĩte nacio mũthamaki mwega Ngai. Na rĩu ĩno nĩ mĩhothi ĩrĩa twaruta ya kwĩyendera mũthamaki mwega Ngai. Jehova twagũthaitha twĩnyihĩtie ũtuĩke wa gũtwĩrathimĩra Ngai mwega na mũiguatha. Ũrathime wĩra wa moko maitũ mũthamaki mwega Baba. Mũndũ wothe watambũrũkia guoko Ngai ũmwĩke wega hamwe na nyũmba yake mũthamaki mwega. Jehova kũngĩkorwo nĩ kũrĩ nake ũtanahota kũruta nĩ ũndũ wa kwaga Ngai, Jehova nĩ tũkũhoya ũmũrathime kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria, nĩgetha tũgĩcoka gũtũngana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai Baba agakorwo ena cia gũgũtungata mũthamaki mwega nacio mũthamaki mwega. Twakĩnyiha moko-inĩ maku Ngai Baba Mwathani, mũhothi ũyũ ũgĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai Baba Jehova ũtherie Ngai mũthamaki mwega. Twakĩnyiha moko-inĩ maku o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twandacokia ngatho. Amen. Tũroete kũigua kiugo kĩa Ngai, koguo tũtikanoge tũrũgame rĩngĩ nĩguo tũheo rwĩmbo tũigue kiugo kĩa Ngai. Mũhunjia witũ wĩ karibu. Keno kĩnene ma Jesu nĩokire thĩ, andũ othe nĩ maine, andũ othe nĩ maine, mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao rĩ. Wĩgĩkeno kĩnene ma Jesu nĩatoretie ũthamaki wa caitani, ũthamaki wa caitani, na nĩũgateo nĩwe, na nĩũgateo nĩwe, na nĩũgateo nĩwe wothe. Wĩgĩkeno kĩnene ma Jesu nĩaninire kĩrumi kĩa andũ ake, kĩrumi kĩa andũ ake, na thakame yake, na thakame yake, na thakame yake iki. Wĩgĩkeno kĩnene ma Jesu ena hinya, nĩagatũriũkia, nĩagatũriũkia, tũtũre igũrũ, tũtũre igũrũ, tũtũre igũrũ nake. Tũikare thĩ. Ngai tũhoe. Baba mwega na mũiguatha, nĩ twakira ki mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mahinda maya ma thaa ici ma mĩaraho. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũgomania thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa St Andrews ndenderũ Mwathani. Toro ũguo tũhũ Mwathani, ĩndĩ Baba wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ, o tũrĩa ũratwĩra thĩinĩ wa mbuku yaku thĩinĩ wa Jeremaya 29 na kamũhari ga 11 atĩ Mwathani mũbango ũrĩa ũrĩ naguo igũrũ ritũ nĩ mũbango mwega, nĩ mũbango wa gũtũtheremia, nĩ mũbango wa gũtũruta kuma riri-inĩ ũmwe nginya riri-inĩ ũngĩ Ngai. Jehova Mwathani twakĩrekereria moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha mũbango waku wagĩrĩre igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ mũthamaki mwega Baba. Jehova ngĩthiĩ kwaria kiugo gĩaku Ngai, tuĩka wa kũndathima ona ningĩ
kodua baba mwathani Ngai o a vessel of honor muthamaki mwega Ngai nigetha ndathime andu aku Ngai na kiugo giaku Ngai kiria gituraga muoyo na kiria kigaruraga miturire itu muthamaki mwega ni maingi tungikuri maingi tungikuhoya twanyiha moko-ini maku o thiini wa ritwa ria Jesu twandocukia ngatho muriega kanitha ona ni ndi mwega no Jesu niwe mwega thiini ngoro-ini yakwa ni tondu no athiite akitungataga ngoro yakwa na akimikaga wega ni njuge ni tutwaranite na mwathani na nginya hau nginyite ni nyonete wihokeku wake na ngona wega wake iguru ria muturire wakwa ni njui amwe aya nyuma ti njui kana ingi mati njui ni tondu maita maingi thomaga githomo gia githungu ngacoka ngainuka kana ngagitungata utungata uria ungi ukoragwo kuo no njuge kwa kahinda gaka ni ngoretwo ndiri muthuri wa kanitha na ngagicokeria Ngai ngatho ni kuhe mweke ucio wa gutungata thiini wa nyumba-ini yake tondu toruguo tuhu kuheo mweke wa gutungata mwathani ni kiheo kia goro muno kundu ucio ngakigwa kugathiriria Ngai na kuga ni agiriire hamaritwa njuge tago James Kaja wa Magua na toguo ndauga Kristo ni mwathani thiini wa ngoro-ini yakwa ni angorire ndiri o mwanake munyinyi na tiho nduragira tondu ni tutwaranite rugendo ni nyonete akinjika maundu mega na maundu manene ndiria ndiri guku ni ndiramenya most of us kana most of you ni aciari akwa na ngiuga uguo no ngwenda kugweta ati our retired leader nyina wa Thiongo ni ngwenda ndagweta retired ambia gusmaira niwe wandutire kirathi gia kibatithio ni nie ndethiereire kirathi gia kibatithio na leader nyina wa Thiongo niwe wandutire ni ndirikanaga na ni ndimuririkanagia onake koguo ni aramenya ati ndamuna ni ndimuririkanagia niwe wandutire kirathi na no miaka thiangite ni ndiraririkana it was 1984 koguo no kahinda gathiangu na ndiraririkana wega njuge ni ngucokia ngatho ni tondu umuthi ni githomo ni athuri a kanitha maratungata na hindi ria gwagituikire ntukugayana mawira athuri maugire ni nie nguheana kiugo no ti ati tondu ni nie njui muno no ni tha cia Ngai na nie ngikiuga ni ngwitikira uhoro ucio na kundu ucio nikio ngiri haha na makiria ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhe mweke ucio wa gutungata na undu wa gukorwo ati ni ngwaria kiugo giake so ni ndagicokeria athuri a kanitha ngatho na makiria tutongoretio ni our area dean na makiria riu ningi our church warden Ngai amurathime na mwike wega ni tondu mahinda maitu no mathiite muno ni nguthie kiugo-ini njuge the topic kana heading ya kiugo gitu kiria turagayana na inyuo muthenya wa muthi irauga atiriri responding to the call of the divine destiny uhoro ucio wa gwitikira mwito wa gutungata mwathani na makiria gukimenya ati ithuĩ tugitungata mwathani ithuĩ turi ambassadors guku thi turi guku thi ni tukoragwo tuki represent bũrũri ũngĩ na that is the great city of the Lord koguo ithuĩ tukiri ma ambassador ma mwathani na riu ni turakiririkanio uhoro ucio wa gwitikira mwito ucio wa muthenya ucio kana wa destiny kana wa mwito ucio Ngai agitwitite naguo na ni fagite mahunju makwa na point form gakiuga atiriri point ya mbere ni riri ni uhoro wa kwihaririria Ngai ni aharagiriria mundu nigetha uke utungata-ini wake Ngai ni aharagiriria mundu
na nĩtũkũriba kana nĩtũkũrora ndungata imwe cia Ngai tũtingĩhota gũkĩ-exhaust tondũ ndungata cia Ngai iria ciĩ thĩinĩ wa buku ĩno nĩ nyingĩ ma, no nĩtũkũgweta amwe ao arĩa Ngai athire akĩhũthagĩra ũtungata-inĩ wake. Na tũkona mũndũ ũgwĩtwo Samueli, nĩ thĩinĩ wa Samueli wa mbere mũrango wa 3 kuma kamũhari ka 1. Tũkona Samueli etirwo nyũmba-inĩ ya Ngai kana ũtungata-inĩ wa Ngai arĩ kana kanini mũno, no ona atoĩ ũhoro wa Mwathani tondũ maikaraga na ndungata ya Ngai etagwo Eli mũthĩnjĩri Ngai, na maandĩko makauga wega atĩrĩrĩ atĩ ndakoretwo amenya kana agweterwo nĩ mũndũ ũhoro wa Ngai. Kũndũ ũcio we atũrĩte ecirĩtie atĩ we andũ arĩa makoragwo kũu nĩ we na mũthĩnjĩri Ngai, na nĩ gwagĩkinyire hĩndĩ ĩmwe ũtukũ ũmwe Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩta, na hĩndĩ ĩrĩa amwĩtire we athire o kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai akĩmwĩra ndĩ haha nĩ wanjĩta, akĩmwĩra aca niĩ ndigwĩtĩte, akĩmwĩra thiĩ ũcoke wĩigĩrĩre. Na gũgĩkinya ũndũ ũcio ũgĩkĩka maũndũ o mahinda o matatũ, na nĩguo ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Eli ĩkĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo nĩ Ngai ũrarĩria Samueli, agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩtwo rĩngĩ-rĩ ũthiĩ uge atĩrĩrĩ niĩ ndungata yaku ndĩ haha, njĩra ũrĩa ũkwenda kũnjĩra. Na rĩu ũguo noguo gwagĩthire, agĩgĩtwo rĩa kana agĩkĩmwĩra niĩ ndungata yaku ndĩ haha, ũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkwenda kũhe. Na Ngai akĩmũhe ndũmĩrĩri, ndũmĩrĩri yakĩrĩ ya goro mũno kana yarĩ nditũ mũno, nĩ tondũ ũngĩikũrũka hau kĩanda nĩ ũkũigua atĩ nĩ erirwo ũrĩa Ngai abangĩte ũndũ wĩgiĩ nyũmba ya Eli, nĩ tondũ ciana cia Eli nĩ ciaremeire Ngai, nake Eli mũthĩnjĩri Ngai ndaigana kũmakania. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa gũkorwo wĩ available, atĩ nĩ ũronekana ũtungata-inĩ wa Ngai. Na ũhoro ũcio no tuone thĩinĩ wa buku ya Isaia mũrango wa 6 na kamũhari ga 8. Nĩ tũrona nake Mwathani akĩũria atĩrĩrĩ no ngũtũma, no ũgũtũthiĩra. Nake Isaia agĩcokia akiuga atĩrĩrĩ niĩ haha ndĩ haha ndũma. Mwathani aheo goci. Tũkona ndungata ya Ngai Isaia nĩ arĩ mũndũ werutĩire ũtungata-inĩ, nĩ tondũ ti kũringĩrĩrio araringĩrĩrio. Mũgambo wa Mwathani nĩ woria kĩũria no ngũtũma, nake akerutĩra akauga ndĩ haha ndũma. Tũkona Ngai nĩ amũharĩrĩtie na njĩra nene, nake agatuĩka wa gũkĩrutĩra. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ ũhoro wa gũkorwo na ũcamba. Naguo ũhoro ũcio no tuone thĩinĩ wa Joshua 1 kamũhari ka 7. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai Joshua oire ũhoro wa gũtongoria ciana cia Isiraeli, hĩndĩ ĩrĩa Musa akorirwo arĩkĩtie kũhurũka, nĩ tũrona Joshua akĩrwo ũgĩe na ũcamba, ũmĩrĩrie, you be a man of good courage. Ndũgatuĩke wa gũtebeba, ndũgatuĩke wa kũrora mwena worio kana wo motho, no ũtuĩke wa kũrũmĩrĩria mawatho marĩa mwarutirwo nĩ ndungata ya Ngai Musa. Mawatho macio mũmaige ngoro-inĩ na mũmathingate. Nĩ tũrona akĩrwo ũguo, agakĩrwo ndagagĩtuĩke mũndũ ũkũigua guoya kana ũkũguoyohio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no nĩ ekũigua atĩ nĩ ekũruta wĩra wa Ngai ũrĩa ahetwo na njĩra ya ũcamba na ũhoro wa kuonania mwerekeo wa gũgĩtongoria atakĩrĩ na guoya, focused, mũndũ ũrũmĩrĩirie.
na makiria ningĩ akĩrĩ na wathĩki. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa kũgĩa na mĩtugo mĩega, kũgĩa na discipline. Ũhoro ũcio naguo nĩ tũrawona thĩinĩ wa mbuku ya Danieli mũrango wa mbere. Tukakĩheo rũgano rwa anake ana manyite bũrũri, twĩragwo nĩ kũnyitwo manyitĩtwo mĩgwate bũrũri-inĩ ũcio makĩrĩ maumĩte bũrũri wao. No nĩ tũrona andũ mena mĩtugo mĩega, nĩo Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, atĩ ona mathiĩte bũrũri wa ũgeni-inĩ nĩ maiguire o matingĩcenjia mĩtugo yao. Maandĩko matwĩraga Danieli ahoyaga maita matatũ o mũthenya, na agacoka agakorwo agĩcokia ngatho maita mũgwanja o mũthenya. Na nĩ tũrakĩona magĩtua itua atĩ o matigũtungatĩra ngai ng'eni iria ciahoyagwo bũrũri-inĩ ũcio manyitĩtwo mũgwate, matikũhoya ngai cia kũu, no nĩ mekũhoya ngai ũrĩa wĩ muoyo, ũrĩa mahetwo kĩrĩra gĩake kuma marĩ o anini, makĩigua nĩ mekũiga ũhoro ũcio ngoro-inĩ ciao. Nake Shadrach na Meshach na Abednego, hĩndĩ ĩrĩa matuĩkire nĩ megũikio mwaki-inĩ, maugire o matingĩcoka na thutha, makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ ngai witũ nĩ egũtũhonokia. No magĩcoka makiuga atĩ ona kũngĩkinyanĩrĩra ngai nĩ ekwaga gũtũhonokia, ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩinamĩrĩra ngai cia mĩhianano. Kwoguo tũkona andũ matuĩte itua atĩ matigũcoka na thutha, na nĩ megũtungatĩra ngai wao ũrĩa moĩ na ũrĩa maheirwo kĩrĩra gĩake. Na nokĩo mbuku ya Ngai nĩ ĩtwĩraga wega atĩ tuonie mwana njĩra ya Ngai, no na hĩndĩ ĩrĩa agakũra ndakaima yo. Nĩ kuona andũ aya nĩ mahetwo kĩrĩra kĩa Mwathani makĩrĩ o ũnyinyi-inĩ wao, na makaigua atĩ nĩ mekũiga kiugo kĩu ngoro-inĩ ciao na matigũtuĩka a kũrwo nĩ hinya. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa kwĩnyihia. Ũhoro ũyũ no tuone wega thĩinĩ wa Luka 1 kamũhari ka 38. Nĩ tũrona mũndũ ũgwĩtwo Mariamu, nyina wa Jesũ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire nĩ areherwo ũhoro wa atĩ nĩwe ũkakua mũhonokia, atuĩkire wa kwamũkĩra ũhoro ũcio na njĩra ya kwĩnyihia mũno, akiuga niĩ ndĩ ndungata yaku, reke ũhoro ũcio ũrotuĩka wa gwĩkĩka nĩ tondũ nĩ ũnjagũrĩte niĩ ndĩ ndungata yaku. Akĩgĩa na ũhoro ũcio wa kwĩnyihia mũno, ndagĩire na ũhoro wa gwĩtĩĩa, ndagĩire na ũhoro wa gwĩthũnũra, nĩ tondũ gwakĩrĩ ũhoro mũnene mũno, nĩ tondũ towe tu warĩ thingi, nĩ kwarĩ na thingi ingĩ nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo, no Ngai akĩona nĩ wega amwamũre arĩwe ũgũkorwo nyina wa Jesũ, na agĩkorwo akĩamũkĩra ndeto ĩyo na ũhoro wa kwĩnyihia mũno. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa kwĩrutĩra, na ũhoro ũcio nĩ tũkuona gũkirĩrĩria na kwĩrutĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere mũrango wa 18 kuma kamũhari ka 41 na nginya